Sijalipwa. Umelipwa nini? Ngatho cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. DNA iri iretereirwo muno makiria guku nenda-ini nirikitie kurekererio na maumiriria ma DNA yo matambio makiria kuri macambiki a family ya Wakaba, family ya muini Ciau Blessings. Gutwikitie ati Wakaba niwe ithe wa Ciana areheirwo ni muhiki umwe gwake mucii, muhiki menyanite kuria na Ikuru, na thutha wa DNA gwikwo gwatwika ciana icio ti cia baba wa Ciau. Maumirira ma DNA makoro magithomwo mbere ya Wakaba na muhiki uria wakoretwo akiuga ati ciana icio ni ciake, na Gîcanjama ni ciakoro igituthuka kuria muhiki ucio aregana na maumirira macio ma DNA na kuga ndagitari ucio ni ahakitwo niguo uge ciana ti cia Wakaba. Wirorere video ino courtesy ya Kikuyu Trending News. Combined paternity index ni 0. Probability of paternity 0. Kwa hivyo si mtoto wake. Umelipwa? Sijalipwa. Umelipwa nini? Kuna mtoto wa pili. Tafadhali. Umelipwa do. Goko ni gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia, gwake atia na gwatuka atia. Tikonge ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.